ndio barabara itoke Mandera, ikuje Ramu, ikuje GARI, ikuje ELWAK. Mĩario ĩno ya President William Ruto agĩtarĩria kũrĩa barabara ya ũraihu wa kilomita 750 ĩrĩa ĩranĩire ĩgwakwo gatagatĩ ka Isiolo ĩkũgerera na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondeka mathekania nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wonekete kũmũraraka kiuga gũkũ nĩ ta kũrehe itherũ wĩra-inĩ. And I did announce a major road artery that will be constructed from Isiolo through Wajir all the way to Mandera. And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, you know, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road. Athiĩte na mbere kuga atĩ gũkinya rĩu kũrĩ na ene kandarathi 7 mambĩrĩirie wĩra barabara-inĩ ĩno na mĩario ĩno ndĩtwaranĩte na ĩrĩa ya mũnini wake Kithure Kindiki thikũ ĩmwe thiru gĩikaro-inĩ gĩake na atongoria kuma Meru. And I want to confirm here that there are already 7 contractors on the ground to make sure that that road is done. This government is going to construct a road from Isiolo to Mandera in the next 2.5 years. There are 11 contractors on the ground as we speak. President Ruto arurumũrĩte ũhoro ũyũ wa itherũ rĩa ciĩranĩro ciake hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya mwanya ya ũtambia wa thitima cia hinya wa riũa kũrĩ icigo iria itatambĩtio waya cia thitima gũkũ bũrũri-inĩ nyingĩ arĩ kaunti iria cirĩ rũgongo rwa bũrũri. This will be for Kenya Power. Ciũria cia wĩhokeku wa ciĩranĩro cia president nĩ ũndũ wa Kenya makoretwo makĩarĩrĩria ũndũ na mũnini wake Kithure Kindiki augĩte rĩmwe president nĩ arahĩngĩcwo na kũrugũria tabarĩra itarĩ bange wega na kũmũtiga na gĩconoko. Hatutaki rais akuje to inspect projects which we are not sure there is enough funding, the project will be completed. We want to spare the president from doing a lot of routine things. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.